Nitabarira tuyonia. Nitabarira ya Kimuri. Guzia ni tukwanjeru gweta andu metitwo studio audience. Magaikara na magithikiriria Kimuri kiari giikiria. It's very good for the country. No mwae komenya. No Kimuri kiaragia chararuku. Ndutohoyagira. Muno. Ndutukaneneha. Yini. No tukana mume na kumuhe wite igina ku. Utayi mwenyie. Oyo mwaragia na andu milioni. Ya America. Kwa hiyo maamuthikiria Canada. Ndakairire orotaga ukirotaga ati. Urakana ni kuhoira mugiro. Ora yani kwa Ngai no kwa ramari. Kwa ramari. Nikio kia mundu. Etwe na Senator Irungu wa Kang'ata na ninge twe na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Na Kimani wa Ngũnjiri aumete mwena wa Rift Valley. No wega tugaika tukeragia maundu maya. Na riu kwina thitango nene muno. Riu kana uri thini wa Tanga movement kana kitaeleweka movement na atiriri mwahenia mundu ati nimukamu support riu ninge muragaruka mundu witu no uri muthuri ndui waragi ujira kuma kuri we no guthie kwi Ngai atiri undu ungi na niguo mwana kio cio athiuruka bururi wa gika campaign riu mwaruta kuri hiu kuma hindi ya independence ati mukiaga hindi ya tosha murarega hindi ya ngari na riu ri bathire maya mundu witu magikuyu ri nitukarikia rutigwitaho reka nyabe juge atiriri interpretation turatumira neka korwo ina a bit complication tado gweciria letwa thiriri na siasa ri nitwagire kugayukania tado thiriri ni kukombere mbeca na yo njokerie no gucokia guoko ri ndakogore ithatu ri na yo njokerie guoko na ki guthukirwo kiondo. You see, I think that's better language. Tado toga thiriri nurarehe kiria muno tadu thiri, you know, it looks like a commitment. Ita no makokire kiria mundu ekete ati. Kugore thini wa Tanga movement. Ni the director wa Tanga movement. Atata. Tanga movement the director. The director wa. What do I say that? Tadu ni de mundu muhonoku. Tadu ni de aro athayo witu na gachoka kamenya ni de muhonoku digehenania. Jagiye kwaria exactly what I think with my capacity. Tadu da ciero da ikanirie gigana ciana Ngai akindeithia ni ndi moko-ini ma mundu ndi moko-ini ma Ngai koguo no mwaka ngeciria the future of this country yagire okorwo igithii atia ndi muhonoki mwanake ucio wira uria aruta wari uhoro wao 2013 deputy president wira uria aruta 2013 wari munene muno makiria thirikari ne yathiaga ona huyu andu akinyite kauga ndekwenda na murari kana nginya kagira gwetu ni akigwa nginya kauga ile hali kinya mashetani yes agizo akiuga ni maundu mashetani mademon no uhuru ngoro yake ni njega na ni huthu muno na ti greedy na giti ura ndamwonire hindi yo ita andu nungirite hau ri ndugucoka uga ati ndeka ate ura mukwe no ndigire mundu ni. You see, it is not easy koguo ndamwonire nake ngoro yake tofauti ni ngoro itali ambitious na ki no teti leo ti ambitious yani ndangioho ni undu ngituika ati no korwo tiundu munene hariwe no riu ri andu amendaga 2013 ndakorwo kuruine ka committee icio cia ciraga mendaga Ruto Ruto ariho na president na riu Uhuru Mudavadi Kalonzo Raila andu acio othe mari hamwe na mendaga makonvince Uhuru to no kanga ugutuka candidate quickly etikire maiguithanirie no ugutuka president naki ugo niguo kwari no Ruto akimwira my friend ukarigana ni nawe ri twihiki twina ihiga na tando ithu na no ithu hegi na andu ano matuthondekere maatho ma maheni civil society na kinio matuthondekere andu ariku andu aya ithu twathie kuria andu aya ni megutuhinga tutigacoka na community itu iguturerwaga karijini gikuyu megutwamarwaga ni kachakacha cia siasa iriku ni tuthii thweri tu promise andu itu peace na tuhoe Ngai tuthii hegi turekio niki iciro uyu makimwe haro ya Ruto nene koragwo na yange ni hau tando wende ogete ne giathiaga completely ni moete akinyita Uhuru akimusupport magithii tuthii hegi thweri makire oka kamiti-ini icio magithii urio maundu-ini maya riu tu maundu-ini maya magithii mathi makifaulu magicoka na ya nao ikimateithia uria mendaga ikimathura ona mena cira na ni njuga akaigi muno ngauga atiriri cira wa guku thi ugutuo ni voter ona ndwagiri appeal Jesu
atwarwo cira wa gutwirwo kuragwo mundu ra mutwirire etagwo atia etagwo athondekana etagwo atia uria wetha o Pilato athikiria cira ucio nginya atiriri mundu ndena hatia ndera ituma ndithambe moko no inyue ni undu wa maatho manyu ekai uria mukwe akiuna karamu cira ucio niguo atumire Jesu ambwo marekererio muici to mapurifaiga muici Baranaba ono muthi uyu la yekuga ni kangata that case is finished na niguo gwathire makimacagura rwagiuka riu ri twauma hau ri 2013 Ruto nekire campaign ne muno wa president kali muno and you are sure of that 2017 leka gwere Uhuru atwirwo aramithi kwaja twali state onu amenya naga pilipili ne korora ndu aina mudi tali jega na ithu aina mudi joru muno kali muno ona amo ketege ndimoragia guku nikuo mokaga ndio kwa kanita mwaki no aramithi Friday agitwirwo acokere ki githurano atwirwo ri I want to tell you members matiari na mudi to matia twarite nako wega aramithi matienda gucoka githurano matia na mudi iyo no mundu wa ne makuhite kana yes no mundu acoka na horo cio gothe ri ni Ruto ne ngorwe he came, you remember all of us ni tuthie no mwaka tutingitikira no mwaka tu in this case mathiuruka campaign athi kundu akauga mundu yangu iko hapa my president is here eka campaign icio twageria kuringanithia na hingo ya Kibaki atua cira I was not consulted ekondo I was not involved nusu mukate ki tukigia na thayo tukiona atiriri aeri no amoka mena shati cia white mageka makujite saiti uguo ri tukigia na ngoro ya thayo na tukigia na kindu gitagwo kirigiriro ni undu ore maruta ki wira riu kugucoka ningi guka kaundu kangiri tutamenya gakiri one ithui twigikuyu reka ngwire nguria Mombathari kuria Kilifiri niki kiratuma mauge 2022 magasupport Ruto mwakati muthiru niki monete marege gusupport thirikari yo ya Ruto na Uhuru ni mugiko monete makamena matiko na mugiko are you getting that tandu mieri na ri niki mona hariwe matonete he president witu koguo ri marakirie tiri opposition ithu tukorwo twija makono mekwiba na hani holisike kagata ituria Toikoro Uhuru ndagicaga ta Ruto yes tandu ithu ri what we need to do ithu ni ithu twage twambire kindu iki 2013 na kangata na ri gatiguo ithu twagire kubanga andu amaroka titubangirwo to mabathi moka matubanga ithu tukubangwo nja ka tunyite cuma you see ithu ni twagire ko tukibanga tutikagerie kuma haha turugame haha twere nginya Ruto condition ithu o tole negotiate mena Uhuru a negotiate ate tukunyitana no riu ri tukwenda ministry no niguo gitugo bekire ithu muthi ukangata witu ri twina namba milioni mugwa cia kura no itu twinake ate Ruto angoya giti ni tukunegotiate no twina right now wina sigino ya kuonania ate no atuike president kana deputy no twinake we don't have ewe igiugo haro ya gikoro o ya gikuyu gitu uhuru thungu ndugathi igihurwo maguru mage baco kirega tuma wone turathekari o tukiragia maundu mayari ni atweka rugano kega muno turakiria gima wena maiko turi agima muno maundu macio 2013 no tutia na nderu turajaga nderu guku maundu maya mundu witu ri tawe mumete thiini wa Rift Valley na maita maingi ithu andu a central te turi kenua muno no inyui ni nyumuonaga thina thayo uyu wa gatagati-ini ga president na deputy ni mutaithitie andu a kuria mwena wa ruguru ututeithitie muno ni twagirie na peace tukigana guikara hamwe oria matu promise 2013 tukoretwo twina peace nene muno makiria but you see now ria kwambiria kuonekana ta kwagia na problem ri ni twarie ma cera ruku thirikari ne ya Uhuru na Ruto na nio mathondekire na nio meho hani hoka handshake and I don't fight with handshake at all no handshake ino ri ni rathie tandu riu kangata meciria make na makwa ri interpretation yako ya jugude standard iti ana ine ri tukambia ku interpret in a different way
gwiciria hihi president arenda rira agatuika ki agatuika president munene ndari oka kumwira no kiroto githinagia muroti Uhuru ni arotire mena rira matire moka ku interpret kiroto keo kuri ithui koguo riu ri turathoma sign language ni athi komu president India ni athi komu president kiria ona kono ukabeja kuona kayandu haha ri hena mubango utara understand ni wa muthemba uriku aria na wandu aitu athonitu na no weri very sensitive no ego kwa haitire gon karugo kayo kana murimu kwa kakamenyitete andu aitu amwe very sensitive na nikyo kuigwa mabirie kwaria maundu matari mega ati kwa lifestyle audit mabirie kugo horo wa late our president founder Kenya gwithire wa mbere which is not good tadu tuakija kugo tuna language ya kuruma president witu kana kuruma ki deputy witu amwe nenye na guku na nyeta go kemani wa ngojiri wa kuma na ikuru dire kemani dire ngojiri wa kuma nyiri ado tuna harona ne muno makiria to dai kirwo muthara botari wa kwari ugakuithio kero gitari gya kwa kinya America makagure wewe muiru nake ne mweru na ne mukueni ndi muraihu well kogo witikitie agikuyu ni magire go support deputy president 2022 a system ya twena yori you see ogeje kawega ri kana gwikete kile twagije gwika tado meteketie ngai ni kwebanga ithu giko twebange tado riri we can live without any system ya gutwika atiri ni ithu atonga gitu moida tutogore makamera ngole nayo ni twa survive we were still there koguo ri twebange tugetiri thirikari ngethi na mwana uyo na tiruto kana thihe mwedo ngiri ithu gikuyu ri mundu karugamira kura cito na bageni na minister na kiri no akorwo no atigiriti ona mwiko kurugama president ringi no ona ngirugama ndio na Uhuru kwa tukete ati gutire muge kurugama ringi aheo gite guti mundu tangirugama tari ni heanaga ki no tutumire hakiri citu no ngirikia ni tukuri thayo wa bururi Uhuru na Ruto maga ukorwo meho na bururi ukorwo ri okay urioho ni no jai ukorwo tuna kangata witu na ukorwo iki bururi ukorwo ri ho no makatuthondeke simple language na language ici kuna miario na yothe kakakakeo ri ona gikorwo hi o enyewe hena difference kidogo ri ni mamenya gwiciana na ciana ciarekerio interpret oro uyu ri iko interpret na njira tagiri itagirire bururi uyu ni wa Ngai tuhoe Ngai tumanyitithani tutigateka kumatura na andu amaroka he mwena wa kuma na guko gutu Rift Valley makaruma president witu kana kumushindura ni uru ano ano mama mwena uria na kagwire mukiuga andu a central mutaja kweta andu a central tatu andu a central they are good ni mundu mwe nange tweka gwatio ati kana ta utatu akoro bodo araina gutuka ati ni central no ratwika yeka ati kimwe ni tiothe no uchiori ni mundu mwe ni rurakariti andu muno gwito na matiura rurauga no ni rwa trade everywhere na nigo da Ameria tariri inyuiri karijini ni mwaikirie Uhuru kura maita maya riu inyue kirai tadu mwaria ni guthuka mwe guthuke kirai na itulte wira witu na kanga na kanga takana tu kangata tulte wira witu director wa Tangatanga movement ni de director wa Tangatanga tugikinyiria hau atiriri tugitiri ha muthuri tugikitiri ha kwi na mwihoko bururi uyu ni tukarikia ni tukoraga ndamathie no itagwo ungumania ino ihithite na ruwa rwa ungumania no ni wici no gwiciria bururi uyu uguo ratoithio ni Uhuru wa Kenyatta ni ukinyikitie makinya ngauga riu andu aingi mena guoya thiini wa bururi uyu ona mundu eka corruption ni aramenya rutha ici na oero ikinya na wira witu ni gu support Uhuru wa Kenyatta njira iria atutwarite nigetha tu ensure tutikwenda corruption thiini wa bururi uyu na ithuĩ ta Senate no tuguthi na mbere kuruta wira witu to nikio tugithuritwo atha ico ko tutia kuruta wira witu ri tutiagire gukorwo twiho ona kiambiriria atha ici na mundu agi gukorwo agigithurwo koguo ta Senate tuguthi na mbere ku oversight counties citu whether ni Turkana whether ni mwena wa central counties cia witu central whether ni cia coast ucio niguo wira wa Senate na ni tukwensure ni twa hold andu othe accountable joke juge he kaundu kagwetirwo ni kimaina ni wega ndigacokere kegi guthi na mbere kubagin on behalf ya andu aitu tikuga tondu ntwagire na president riu andu aitu mathi na mbere kuhinyiriria oko ni kindu ta mashani witu turimaga mashani no tuguthi na mbere kuga ni tukwenda bonus yongererwo ndikanagwe ni tuguthi na mbere kuga mbeca cirihagwo per month cirihwo ni tuguthi na mbere kuga ni tukwenda cess oko taru SS ya arimi a Murang'a a mashani yanyitwo ni county turederekererio nigetha
faracia area cia macani cithondekwo tondũ tarĩu Murang'a County macani makorwo manyitĩte almost 30% ya area itũ kana 20%. Okorwo nĩ kaũndũ ta kahũa no tũgũthiĩ na mbere kuga nĩ tũkwenda reforms icio ciathiĩ na mbere cithiĩ kuo tondũ thaa ici nĩ ũrona andũ makĩrwo ciringi 90 kilo no tũkwenda ĩthiĩ yongereirwo nginya ũkorage mũrĩmi wa kahũa arĩhwo ciringi ta 200 per kilo. Na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere push for those reforms thĩinĩ wa sector ya kahũa. Okorwo nĩ ta arĩmi a iria gwitũ ta Murang'a nĩ kĩ mũno na nĩ aingĩ mũno na nĩ ũrĩmi wĩna bata mũno na njuge nĩ twagĩrĩire tũthiĩ na mbere kũũtetera iria rĩtikagwe kĩanda wa ciringi 35 rĩthiĩ rĩambatĩte nĩgetha arĩmi aitũ makorwo na mbeca mũhuko. Na mũno kwanja andũ a Murang'a kaũndũ kau agwetire kegiĩ gũtindĩka bargaining power. Ithuĩ nĩ twokire tũkĩrwo tũtigatinie mĩtĩ mũtitũ wa Aberdare na no wega no rĩu helos tũrahinka arĩmi a macani mathĩaga ithĩi citũ 10 na ngũ. Koguo twambanwo nĩ kũmaanisha njĩra ĩyo ĩngĩ tũkuoya ĩgũkorwo expensive no gũtirĩ mũndũ ũratũrĩha na hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũkuhĩrĩirie mũtitũ twerwo tũtigeke ũndũ nĩgetha tũteithie andũ othe tũteithie mũndũ wĩ Turkana tũteithie mũndũ wĩ Nairobi no ithuĩ benefit itũrĩha. Haya mũtitũ ũcio wa Aberdare nĩguo ũtũmaga maĩ moke Nairobi maya mũranyua na tũtionaga kĩndũ mutiekere mita rĩu rĩ twagĩtwĩkire mita na nĩkĩo nda propose assembly ya Murang'a nĩkĩo mahingĩte demu ya Ndakainĩ assembly ya Murang'a nĩ yagĩrĩire yũke na watho wa kũ propose wa gwĩkĩra mita thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ndakainĩ dam twaga ũguo rĩ tondũ nĩkĩo MCO mũno ngoretwo ngĩmera please rorani mwĩna power ĩyo ya gũka watho wa gwĩkĩra mita harĩa hetagwo Ndakainĩ nĩgetha mbeca iria cioneka rĩ citũkona wa gatũ tondũ rĩu rĩ in fact rora Mũturukana rĩ maguta menjuo rĩ gũtirĩ kĩndũ arerwo kwanja na maĩ megoro gũkĩra maguta gũtirĩ ũndũ arerwo no ithuĩ ũndũ tũrerwo twĩke wa mbere tũtikaingĩre mũtitũ kũgĩra mbaũ tũkerwo tũhande mĩtĩ nĩgetha Murang'a yagĩa mbura rĩ maĩ macio mokaga Ndakainĩ mathiĩ na mbere nĩ tũrerwo gwitũ gwĩtagwo tĩri witũ rĩ tũgathengio nĩgetha andũ mahote kuonekana kũrĩa makũhĩtũkĩria rĩrĩ baibu icio koguo rĩ tandũ wa rĩrĩ megũkĩanjia tena me thirikari no ithuĩ nĩ twarĩtie na ngera rĩrĩ ũndũ ũcio rĩngĩ niĩ nĩ nyandĩkĩire nĩ ndeithĩtie ngandĩka proposal thĩinĩ wa assembly na speaker wa Murang'a County nĩ agĩrĩire kũnjĩra nĩ kwakinyirie that proposal tondũ amĩhĩtũkĩrie through another MCA ya gwĩkĩra mita ĩyo na nĩ ngũrio rĩngĩ na nĩ ngoretwo ngĩra speaker ahe mweke thi assembly ya Murang'a ndĩmĩ address na ndarĩ yahe mweke ũcio rĩrĩa akahe that opportunity ĩyo nĩyo ĩgakorwo my first issue ya kũraise kuga nĩkĩ gĩtũmi county assembly ya Murang'a ĩtangĩũka na watho rĩrĩa mũroririe ũndũ wĩgiĩ dam na tunnel ĩno ĩrathondekwo rĩ mũria kũragĩtuĩkire inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũra mũtongoria wa bũrũri na mũroria nĩ ũndũ wa kwanyu no mũtongoria wa bũrũri mũria ũhoro wa dam nĩkĩ reke tũkenerera mũtongoria wa bũrũri haro ĩyo twarehe nĩ rateithirie na mũtongoria wa bũrũri no mũhaka tũmũsupport tondũ wake nĩ atũthurĩire PS wa water nona etagwo Irũngũ nĩ atũthurĩire CAS wa water wa kuma Kandara wetagwo Winigushu koguo in a sense kwaria gwitũ no positive ĩyo to thuiti ya mumunyo mũranengeirwo ona karĩra gakanengerwo thuiti ya kamũtĩ kamatangĩikara ta ithuĩ na Nakuru County tũtirĩ minister tũtirĩ PA tũtirĩ na nĩ tũtũraga muri okuo no etagwo kĩnũthia mbũgua harĩa haru tigakonda kũrehe icio tũngĩaria haha no tũthiĩ mũno ndenda tũrĩkĩrie hau ndĩritũ tũrĩkĩrie hau na tuma na mũthuri mũrata witũ Senator Irũngũ wa Kang'ata na nĩ twakũrathimĩra ũngĩenda kĩndũ kĩngĩ Ngai akũrathime nĩyo nawe nĩ twakũrathimĩra rĩciria rĩrĩa wĩnarĩo Ngai angĩroriuma thutha na arĩthiĩ mbere no nĩ Ngai nĩ ndiugĩtie ũndũ na nĩ ngwenda gũcoka Kai wagire guoya no ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndiugĩtie ũndũ macio mothe nĩ ma Ngai ndeke ngwĩre ũndũ ũmwe gavana wa Murang'a na kĩo ona Kang'ata ekire atĩrĩ we nĩ mũũgĩ
tondå nä oä haro ya mwangi ndangähota nayo nä nene no agataima ndå gå kä rä kia tatuhe karå kau naruo tå kä rä kie karå kau kwä ragwo atä rä ngå he rå na nä kä o rä koragwo kaingä kuga å rä a å rä ka kana kwanja niä ndenda gå tuä ka gä kä nä må gä må no ti wega tondå Ngai nagwä ke å ndå må ru kwä rä kanaga hä ndä ä mwe kä ndå gä tagwo hiti-inä yathire ä hå tä te må no kwethana na kä ndå gä tagwo mbå ri kana kä ndå ä ngä rä a nona kaingä yonaga kä ndå ä gagä tenyeria rä u må thenya å mwe nä yagä thire kwa bahati njega ä gä kora mbå ri yohetwo kamå tä-inä na må kanda ä kä ona kaä ndä na må nyaka atä a hä ndä wegä ndinda ngä tenyeria na indo ici rä u haha ndamä kora ä haha ä kä ra we Ngai rä ona tondå kwä ragwo we nä we kä hoti yothe rä ä no nä yaku kweri kweli eno njoheirwo haha eno ciarä nä we wahe kweri rĩu rĩ ĩkiuga tondũ nĩ hũtĩte mũno ĩkwanjia na appetizer ĩkwanjia kũrĩa kamũkwa ĩgeka ng'au kamũkwa ĩyo mbũri ĩkĩra Ngai rima ithako rima ithako no ũrĩa mũndũ anjũkaga koguo rĩ the moral of the story nĩ ũkenyihagia tiga gũtinda ũgĩshout no anyita nĩke maũndũ macio heo nĩ Ngai no ti kuga atĩ nĩ ũkea tiga kuga kwĩnyihia uga atĩrĩrĩ ndũkwambĩrĩra na kamũkwa Asante sana. Nikituma na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ mũmbunge wa kũrĩa Bahati na nĩwe director wa Tagataga movement thimo 22 inyero igatĩrĩra gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ atonge ateo na atũre matukũ maingĩ gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia. Asante sana. Ati he athuri maikarĩte handũ athuri Karũndo akauga atĩ mekũrĩa Nyĩrĩ akauga mheshimiwa Kimani aragia ta athuri igana no nyende tũtũngane athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kĩrĩra gĩake ngĩiguaga wega tũmũthure arĩ mũthuri wa Agĩkũyũ tũmume thutha mũmũrehage kaingĩ njagaga gũthiĩ handũ nĩ ũndũ wake tũrĩ athuri ta 10 hamwe tũikarĩte tũmwĩroreire. Ngai witũ marathima na meke wega. Very nice. Hi Kimuri, mũngenagia nĩ ũrĩa mũragia ciũria Sararũkũ. We voted for these people and now they have turned their backs against us. Now who will have the energy to go to the ballot box again? Niĩ hau ndirĩ nĩ Wangũi kuma kũrĩa Nanyukie. Not only maize, fertilizer and sugar, do we have scandals? Even wheat farmers are crying a lot due to wheat importers rendering their wheat suffering poor sales. Honorable Kimani has just informed us, the viewers, that soon we will have Honorable Derito Waihora, meaning this is a butterfly waiting to be taken to the rainbow to add more color to join other butterflies. Nevota wa Honorable Derito Waihora etagwo Vaoro Mashua. Akauga atĩ waria ũrĩa makoretwo magĩciria. That's a thing. Na auga o ũguo makoretwo magĩciria nĩguo waria. Yes. Na makera Derito o ũguo kwario no ũguo makoretwo magĩciria. No kĩroto rĩ gĩthĩnagia mũroti na nĩ wega gũtaũra. Na nĩkĩo njuga wĩ mũthuri wa kĩama ũgataũra. Ngima na matharũ. Nĩ kũrĩ gĩtarũ no ũrĩe ngima na matharũ ũhũne mũno ũrote. No aihũra ngũraga atĩrĩrĩ ngũthiĩ ũgĩcokaga thutha nĩ mahĩtia. Na ngũraga wĩ mũhe mwĩrĩ mwega ũkũrũgama mbunge andũ othe makamba gũikara thĩ magũthikĩrĩrie. Niĩ ndinakorwo karũgame gĩtĩ. Mware muone mũndũ ũrĩa mũkarũgamia rĩ tondũ njarĩtie thĩ yothe twĩna maiko rĩ tũtige mũtongorie Kenya ũyũ na kang'ata metha-inĩ ĩmwe ya gwĩkĩra kũrega atĩ tũrĩkĩrie hau kwĩragwo atĩrĩrĩ maiko twambe tũgĩkorwo twĩna Professor Waini kuma thaa 3:30 na ũrĩgĩũka twarie ndeto cia kũrĩa kwanyu kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 na mahoya maitũ twambĩrĩrie rĩngĩ twambĩrĩrie kũhoera bũrũri ũyũ witũ o mũthenya na kwĩhinga we nĩwe kwĩna hĩndĩ tũrakaraga mũno tũkaga kũrĩa karaji na tũkĩrire tene nĩ ũndũ wa mahoya tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ he kiugo ngwĩrire ĩragwo yarĩ iria yakua kĩgũthiĩ ũgĩthagumagia. Very nice. No Inooro turiki mũrute wĩra ũcio wa mahoya. Asante. Tondũ maũndũ mothe nyuma mwambagĩrĩria na magoka makahinga wega. Na mwĩna station cia kũhota gũtũhe ũhoro
tuhe ihoro na muhoere bururi kuge na thayo. Asante. Tulikirie hau tukauga atiriri ati waheo mburi ndukanjie na kamukwa. Itagwo Michael Jenga ngauga mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.